Ishara-inĩ rĩake rĩa kũhingũra thukuru wa gũthomerwo kothi cia moko wa Thukuru kaunti ya Kitui, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Margaret Mwakima oigĩte thirikari nĩ ihotete kuongerera thukuru iria irathomithia kothi cia moko bũrũri-inĩ kuma thukuru 52 mwaka-inĩ wa 2013 o nginyagia thukuru 238 mwaka-inĩ ũyũ. We are putting very concerted effort to ensure that we enhance our Tibet private sector engagement. And in view of this, we are now finalizing the dual training policy so that we can formalize the engagement and be able to know exactly how the private sector can inform curricular development, assessment and placement of our trainees. Mwakima oigĩte nĩguo kũgacĩrithia mũtaratara ũcio, thirikari ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 10.6 na muoroto wayo nĩ gũteithĩrĩria andũ ethĩ kwĩgira na kothi cia kũmateithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra. The government has also taken cognizance of this fact, that the positive and deliberate steps that we are taking to increase investments in the Tibet sector through infrastructural and human resource development, for formulation of proactive regulatory framework and subsidized tuition fees. Kulingana na mũmbunge wa Mwingi North Paul Zengu, kũhingũrwo gwa thukuru wa Thukuru ũkoretwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari gũkũ, amu kuma mwaka wa 2016 arutwo 500 nĩ marĩkĩtie kũgunĩka na kothi itiganĩte cia moko. That we need to bring our people, our young boys and girls to this institution. We cannot have an institution among ourselves, but most of the students are from out there. The levels of education that are, the certificates that are being given here are the levels of diploma. I run a construction company and I know that the diploma students are the best in the production when it comes to production. Andũ ethĩ nĩ morĩtio metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi cia moko, amu rũhonge-inĩ rũrũ nĩ kuo mĩeke ya mawĩra ĩrĩ. Ngĩriboti na Inooro TV, Jezagwo Jenga Waboi.